Juja nĩ kwega nĩkĩo mbura yarĩ o gĩtĩ-inĩ. Kũnjĩta rĩngĩ. Ngeithie endete mũno na tũkĩaria maingĩ na njoke Waitua ngatho. Waitua nĩ kũrĩa kandarathi wa wodi ya Ng'araria. He mwana mwana ũmwe na twĩna na wa mĩaraho nĩ growth nene ĩnenehete mũno na nĩ tũkũnyitanĩra nĩgetha mwana ũcio athondekwo na igue na nĩ wega nĩ ũndũ wa kamweke gaka tũkĩarie maũndũ maingĩ mega maine na witũ ũragĩthiĩ koretwo na maũndũ maingĩ mũno kiumia kĩu gĩthirĩte na bũrũri ũrorete ithurano. Na nĩ wega nĩgetha tũgĩe na ũtheri thĩinĩ wa ũhoro ũcio, ũhoro wa gĩthomo ũrauga atĩa, ũhoro wa ũthii wa na mbere wa bũrũri na ũtongoria wa bũrũri. Nĩ wega. Thank you, na nĩ ndakena na niĩ nĩ tondũ wa kũmuona rũcinĩ rũrũ mwĩkinyĩtie gũkũ. Tũkwambia na riboti haha ya kĩ atũma mbeũ njĩthĩ mage gũkorwo makiumĩria ũrĩa kwagĩrĩire makĩyandĩkithia gwĩgaia kura, na tũkwamba gũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ya ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩcangĩra ũhoro wĩgiĩ andũ gũkorwo makĩmaĩrĩria mũno makĩria nĩ mbeũ njĩthĩ ya mĩaka marakinyirie mĩaka 18 mũthenya ũngĩ thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. Rĩu niĩ ta rĩu no njuge oro rĩu ira ira arĩa marakinyia mĩaka 18 haha ira nĩo mararega kwĩyandĩkithia. Hihi nĩkĩ kĩratũma? Reke twambe twamũkĩre riboti ĩyo na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria. Christian Awino University ĩmwe kaunti-inĩ ya Nakuru na nĩwe wa andũ mĩthurano na mĩaka nĩ IEBC irarongoreirie kwaikia kũmahotithia kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte wa 2022. Awino aratwĩra ndarĩ areringithia kwĩyandĩkithia ta kuona ndarakinyĩrwo nĩ gĩthomo gĩa kũigana gĩa kũmũteithia gũtua itua rĩrĩ. When you register as a voter, you are to register nini in that ulikuwa uregister kwa hiyo wa so mi nilikuwa nataka ni ndakuwa hiyo time, but they didn't make it clear, so that was the issue. Ngũria arutwo a university harĩa marĩ, mũndũ eyandĩkithie na athiĩ nĩ akwĩyandĩkithirie hau na auge kwĩ mũndũ athiĩ kwao mũciĩ. Kaunti-inĩ ya Murang'a rwĩmbo no ta rũrũ na mũno gatagatĩ ka mbeũ agĩire kĩene wĩyandĩkithia ũyũ na kwereria marakara mao kũrĩ thirikari. Bũrũri wĩ woya kura. Kwenda kwĩranĩra atĩ ya kwĩyandĩkithia the register. Gũkũ Murang'a atongoria mbeũ njĩthĩ mahinyĩrĩirio kwambĩka kambĩini ya kũrutũrũra andũ arĩa Nĩ tuonire kwagĩrĩire njĩke mobilization tũrĩ constituency ya Maragwa nĩ tũrigagia na maũndũ maingĩ. Mangĩrahaipirwo moke moe kura mangĩrĩ haha kwa namba nene, na tondũ matinahaipwo mũno nĩkĩo matarĩ haha. Kĩaria ya Kameme TV Wanderi ũrĩa nĩ kamishna wa kamĩtĩ ya wa andũ gĩthurano-inĩ kĩa 2017 namba ya arĩa meyandĩkithĩtie ta ya kura tuma ithatũ na IEBC ĩratanyĩte kwambatĩria. Andũ mirioni 26. Ũndũ wa kũmakania arĩ atĩ gũkinyĩria mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ, kamĩtĩ no ĩhote kwandĩkithia andũ 400,462 tu. Hihi tũngĩthiĩ wega mũno gũgĩkinya Tuesday next week, nĩtũgakinya hihi andũ ta 1,500,000, na ĩgakorwo ĩrĩ kĩndũ 30% ya our target. Kĩũria kĩnene kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ kana ũũ nĩguo Kenya makang'athia mĩhang'o ya ũikia wa kura gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte, gũkĩririkanwo atĩ ateti aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ mahocetio mwĩhoko na ũnyiti mbaru wao kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa rĩu mang'athĩtie kwĩyandĩkithia. Ĩni nĩ riboti njega mũno makĩria, ĩratũcorera mbica ya ũrĩa maũndũ maikarĩte kũrĩa ground. Anake arĩa na airĩtu tũmathi makeyandĩkithie tarĩki ya kura nĩgetha makauga nĩkĩ kana nũyũ marenda gũkorwo marĩhio gũyandĩkithia. Rĩu rĩ, Wakape Junior rĩ, ũrona tarĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere? Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩratinda ngiuga ũguo, atongoria arĩa me gĩtĩ-inĩ nĩ maratũgũithia mũno, nĩ maratũfail handũ hanene mũno, tondũ rĩu nĩ ndĩreyũria atĩrĩrĩ, ona mũndũ ndĩronire ageria nĩ senator witũ wa Kiambu wa Matangi, ndĩronire kĩrori gĩake gĩgĩthiũrũrũka. No ngoria atĩrĩrĩ, o atongoria aya moyaga ngari ciao magaciĩkĩra maguta, ũkamũigua e harambee Eldoret, nĩkĩ tũtaramona ground andũ maumĩre? Na nĩ ndindaga ngiuga atongoria aya aitũ nĩ crowd pullers. Ta rĩu nĩ gavana angĩnyitana na senator, o mũndũ aingĩre ground mũthenya wake, ndangĩaga kuma na kura ciake njerũ 500 kana 1,000. No ndũrĩ ũrona mũndũ ground, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũroka, kana ngamũigua Juja flyover, kana ngamũigua Gacororo Juja farm akĩra youth ũkai ũkai twĩke atĩa tumĩre. No nĩ ũraigua andũ makone matakone, but gũkũ ground ta rĩu kengwĩre ingĩre gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa Juja kĩa mbunge, kwĩna nginya ngari ya CDF GK ĩkomete, ngari ĩngĩ ĩrathiũrũrũka ĩkĩraga andũ umĩrai, rĩu nĩ mathaa ma gwĩka atĩa. Ta spirit ĩrĩa yarĩ ho ũngĩririkana 2019 ya kumĩra kumĩra, mangĩoete onokorwo nĩ thikũ ĩmwe kana igĩrĩ maingĩre ground, I am 100% sure temperature nĩ ĩngĩcenjetie. Engineer, nĩ ũrĩkũ ndeto ĩno, tondũ tũraria ũhoro wĩgiĩ rĩu maratũrĩte 6 million, no igũrũ projection ya maroiga marehoka nĩ megũkinya 1.5? Niĩ wa mbere nyambe njuge atĩ nĩ ndetĩkania na ũrĩa wa Kape Junior uga. Mũno ta rĩu wona mũmbunge wa kũrĩa Maragwa wĩtagwo nĩ arakinyire handũ arambĩrĩria gwĩka kĩndũ gĩtagwo mobilization, gũthiũrũrũka kũmenyithia andũ atĩ kana 600 o tacio. Tũraria ũhoro wa ibandĩ ta 1,800, andũ makinyĩtie mĩaka 18, nĩgetha arĩa mangĩandĩkwo a kura. Rĩ mũndũ akĩũria atĩrĩrĩ, aya mathiĩ kwa ibandĩ ciao nĩkĩ nĩgetha meyandĩkithie? Ndũngĩkorwo wĩ ũrĩa twĩtaga na gĩthũngũ voter apathy. Voter apathy kinya handũ andũ makauga atĩrĩrĩ, ya ũtongoria wa bũrũri kana mwathanĩre wa bũrũri, makona makauga mateithĩtie mũno wa andũ ethĩ magĩe na kĩo kĩa atĩ bũrũri wao, na bũrũri ũyũ ona ũngĩkorwo ndũthiĩte na njĩra ĩrĩa monete nĩ yagĩrĩire rĩ, no wagĩrĩre tũkĩgĩa na no thiĩ polling station, no harĩa harayandĩkio harĩa hakuhĩ nawe. Nairobi rĩ, na kũthomithia university nĩ ndĩronire nĩ marandĩkithia, na no gũthiĩ ũgũthiĩ hau he mũndũ njũĩ, andũ erĩ Kandara marathire hau makauga niĩ ngaikĩria polling station ĩtagwo Gathugu Primary. Ũrenda ndĩ gũkũ na to nginya thiĩ Murang'a andĩkithie Murang'a? To nginya ũthiĩ Murang'a, to nginya ũthiĩ Murang'a. Rĩu no ũthiĩ harĩa harĩa yandĩkithio, na ndagweta ngerekano ndaheana haha, University ya Nairobi, mũndũ no oke hau na nĩ mũikia wa kura wa Migori kana Ndara kiria nĩ ĩrĩkũ rĩu polling station ĩrĩa maita maingĩ nĩ thukuru ĩrĩa hakuhĩ na hau. Polling station nyingĩ ikoragwo ciĩ mathukuru ma primary. Ũke haha kana harĩa hangĩ hangĩkorwo harĩa yandĩkithio, ũheane mothe na ũcoke ũkuge ũgaikĩria kura thĩinĩ wa polling station ina na nĩ ũkwĩyandĩkithia. Koguo civic education ĩyo mũirĩtu ũcio wa university agweta rĩ, ya kũmenya ũguo rĩ, reke menyithie andũ na menyithie mũno aya aikari a Kandara. Angĩkorwo wĩ Nairobi kana wĩ Mombatha, thiĩ oro hau Mombatha hau ũmenye nĩ harayandĩkithio, uge ũgaikĩria polling station ya Keirĩ primary ĩ Kandara kana Naro primary ĩ Kandara, na nĩ ũkwĩyandĩkithia na nĩ ũgwĩkĩrwo thĩinĩ wa register. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Rĩu ĩrĩkũ thukuru rĩu mũcako nĩ harĩa Kiambu kaigua bũrũri-inĩ rĩu. Wa kerĩ atĩ gĩtama nĩ gĩcore already, koguo na mathurane. Ũcio wa gatatũ makoiga ungumania ũrĩa wĩna atĩ na ũndũ ũcio ũngĩ maroiga nĩ cira ĩtakinya. Maũndũ mau mothe matatũ tũkinyĩte handũ tũkari atongoria aya mũno. Akora atina ũyũ mũndũ arauma Nairobi arĩ mũmbunge, agacoka agoka Kiambu gavana. Ti atĩ Kiambu nĩ twagĩte na nĩho bũrũri ũyũ ĩrathiĩ. Ngoria atĩrĩ, nũ wĩrĩte andũ atĩ kĩrĩma kana tũtirĩ na atongoria? Ĩ tũgĩkorwo atĩ nĩ tũroka gũbangwo thaa ciothe, you see, na mbeũ njĩthĩ nĩ tũhũthĩra karaihu mũno na andũ twacagũra maingĩra V8 ciao marora ya Nairobi, tũmona thutha wa mĩaka 5. Na noho ndĩracoka ngasisitiza atongoria aya ĩ nĩ matigũtũhenia. Ta rĩu ndĩronire mũmbunge akĩũrio bottom up nĩkĩ, akarigwo nĩkĩ, no nĩ araikũrũka macinani gũtwĩra bottom up gatũte nĩ gatũtwara harĩa twagĩrĩire. No wamũria, wamũikaria thĩ, ũmũrie atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ mheshimiwa, ta ndarĩria rĩrĩ bottom up ĩno ũranjĩra ĩ nĩkĩ kĩu, trickle down ĩno tũrerwo nĩ aya angĩ nĩkĩ, ndoĩ. Kanyamũ gake kanini ngiri ganerwo thiĩ ũine pageka atĩa, agoka agatũinĩra nyamũ ĩyo. Na nĩkĩo yuthi ũrakora nĩ nũire na mũingĩ nĩ andũ nĩ moke ngatũhe agenda ĩtũika. Na nĩkĩo ndĩ andũ atĩrĩ, that is permanent solution. Turuga atĩrĩrĩ, iĩ bag ĩyo itũ ĩ hau ĩ thirikari ĩno ĩkua wathani ũyũ kuma 2022 ĩ nĩ iĩ bag ĩyo ĩhote gũtwandĩkĩra andũ 5,000. Rĩu in 2020 he kambuni yaingĩrire harĩa Murera na tũgĩthondeka MOU na kambuni ĩyo na kambuni ĩyo, tondũ nĩ kũrĩka ĩrarĩka Murera ward, nĩ magakorwo makĩandĩka makĩria ma yuthi 700. That is a permanent solution, atĩ mĩaka ĩngĩ ĩgũka 30, 40, 50, andũ acio 700 ona nĩ kuongereka mageka atĩa, kuongerereka. Rĩu atongoria aya me haha ĩ nĩ tũtigei gũka kũina bottom up macinani, nĩ tũtigei gũka kũrumana, ũyũ nĩ araruma mũgathe, ũyũ nĩ oka nĩ araruma deputy president. Nĩ tũingĩrei macinani twarie kĩrĩa gĩ kĩama na kĩrĩa gĩ gĩa bata. Tumenye atĩrĩrĩ, ũgĩũka Gacororo ĩ woka kwĩra yuthi ya Gacororo Uhuru nĩ mũũru, ndarĩ amarutĩra wĩra, woka kũmera deputy president Ruto nĩ mũici, ca tokorwo mere atĩrĩrĩ, kĩwanja gĩkĩ nĩ tũgĩbangĩre ũna nona, kambuni fulani nĩ tũmĩoe tũmĩrehe handũ harĩkũ, gavana wa Kiambu ũrĩa ũrenda gĩtĩ kana ũrĩa ũrenda gĩtĩ gĩa Kiambu ĩ, kana ũrĩa wĩho ĩ nĩ oke atwĩre atĩrĩrĩ, thibitarĩ ĩno ya Gacororo ĩ ekwenda kũmĩtwara ha. You see, ta rĩu the other day nĩ ndĩraheaga andũ ũhoro ngamera I was very heartbroken, eh? Tondũ mwanake wĩho na ndigũkĩmũgweta rĩtwa ĩ nĩwe ũtũrugagĩra hau Juja, mũkawa gwĩtwo Thirira, nĩ njũĩ andũ a Juja nĩ mamũĩ. Mwana wake ekũrwara twĩ hau tũkĩrĩa ranji, akũmũtwara agacirorwo thibitarĩ agakora raini kũndũ gũgwĩtwo bara, very painful na kanini ũkĩ ũtũhe solution ya ũrĩa thibitarĩ ĩyo ĩrĩtũteithagia. Ũroka gũtĩte wĩra, ũroka gũtwĩra ũrĩa Ruto e mũici. Nĩkĩo ĩnogete na nĩkĩo mũingĩ ũnogete. We are recycling the same leaders and recycling the same stories. Aha. Na okay, aku engineer, o maũndũ ta macio mateta ma mbeũ njĩthĩ na tuona na rĩu rĩ- rĩmwe toguo tũrathiĩ tũkĩaragia ũkarigwo atĩrĩrĩ, na nĩkĩ mbeũ njĩthĩ ya nginya mĩciĩ no tũrona na atongoria acio, the same leaders, no maroiga excuses ciao nĩ icio, ateti no arĩa ungumania ũrĩa gũkũ bũrũri-inĩ makoiga nĩ mũnene mũno, makoiga tũtũrwo na tũtirĩ twanengerwo, makoiga nĩ tũtia nĩ anogu rĩu. Maũndũ macio wagwete nĩ maũndũ ma goro mũno megiĩ 50 niĩ nĩngĩrĩte hau. Na ndaingĩrio nja. Rĩu rĩ, rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa ngurubu ĩyo ya andũ acio metagwo youth rĩ, na nĩo makoragwo marĩ aingĩ, ĩ no wĩtĩkie bũrũri ũyũ witũ andũ ethĩ kana arĩa megũkorwo marĩ andũ ethĩ arĩa me mĩaka 35 nĩ ta kĩa 70 thĩinĩ wa igana kana tuge 62% thĩinĩ wa igana. Koguo tũrauga atĩ andũ aya mangĩcokanĩrĩra mauge ithuĩ nĩ tũrenda wathani mwerũ wa bũrũri ũyũ, no macenjie. No ũhoro wĩgiĩ atĩ atongoria kana kũ recycle leaders rĩ, nĩ tũgĩe na njĩra ya kũrora mũtongoria mwega, tũgĩe na mũtongoria mwega, tondũ gũtirĩ bũrũri ũngĩrwo atĩ atongoria ta rĩu ona ũngĩrora president wa America na mĩaka 100 wĩtagwo Joe Biden arorete 80, na ũngĩrora mabũrũri maingĩ nĩ andũ arĩa makoretwo marĩ ho thĩinĩ wa ũteti na ũtongoria arĩa matuĩkaga atongoria. Nĩ tũgĩe na gĩthimi gĩa kũrora mũtongoria mwega nĩ ũrĩkũ, agenda ĩrĩa tũrenda mũtongoria akorwo nayo nĩ ĩrĩkũ, tũthure mũtongoria ũcio. Na andũ ethĩ matingĩhota gũthura mũtongoria, ndũrĩ na hinya wa gũthura mũtongoria angĩkorwo ndũrĩ na kura. O ũguo twagweta, twambe tũgĩe na kura itũ, coke tuge atĩrĩrĩ, tũgũthura atongoria arĩa tũrona nĩo magĩrĩire. Mũtongoria nĩ oke atwĩre maũndũ marĩa arenda gũtwĩkĩra na atũhe manifesto. Arĩa matungatĩire mĩaka 5, mĩaka 10, nĩ marorwo na gĩthimi gĩa ũrĩa maugĩte nĩ megwĩka, magĩte gwĩka nĩkĩ, na angĩkorwo mũndũ ndaiganire kana ndakinyĩtie harĩa augĩte nĩ egwĩka, kuongerera mũndũ mĩaka 5 angĩkorwo mũndũ atungatĩire mĩaka 10. Engineer, maroiga atĩrĩrĩ, matinahota kũruta wĩra nĩ tondũ wa gĩthagathago kĩrĩa kĩrarĩ kuo. Mongere metĩkĩrio makome mĩeri ĩno ĩ nĩ maroka na agenda njerũ 2022. Ngwĩciria mũndũ rĩrĩa akinyĩte gĩthimi kĩu atĩ we wĩ mũikia wa kura rĩ, nĩ ũkũhota kũrora mũndũ na ũgeka na ũgathima mũndũ na ũkona ũyũ nĩ ma aratwĩra kana nĩ maheni aratwĩra. Ũyũ ũguo arauga atĩ ndarahotire gwĩka ũndũ mũna rĩ, ũcio nĩ ũndũ ũroneka nĩ ma araria. Maũndũ marĩa twĩrĩte nĩ egũtwĩkĩra rĩ, age gũtwĩkĩra nĩkĩ? Onake we mwene nĩ oke atwĩre, niĩ nĩ ndaremirwo nĩ gwĩka ũndũ mũna nĩ ũndũ wa ũndũ mũna, nĩgetha niĩ ndĩ mũikia wa kura rĩ, hote kũgĩa na hana ta ngũgĩa na gĩthimi gĩa kuga atĩ ũyũ nĩwe niĩ ngũthura tondũ ũyũ nĩwe ndona. Maũndũ maya mothe aranjĩra atĩ ndahotete gwĩka rĩ, mau niĩ matiranjiguithia. Na nĩkĩo ndĩrauga andũ mbeũ njĩthĩ nĩ tuoei kura. Ũhoro wa ungumania na ũhoro wa kũ recycle leaders na ũhoro wa kwaga gũkinyanĩra maũndũ marĩa niĩ nderĩirwo rĩ, nĩ tũgĩe na ũtongoria mwega. Bũrũri ũyũ witũ nĩ ũrabatara ũgĩe na ũtongoria mwega. Tũtirĩ tũrakinya harĩa twagĩrĩire, tũrĩ thutha kũndũ kũraihu mũno, na korwo nĩ tũrũmĩrĩire katiba ĩno itũ kũringana na maũndũ marĩa yugĩte twagĩrĩirwo gũkorwo magĩkwo rĩ, tũngĩrĩ kũndũ kũraihu mũno, tũngĩrĩ mbere kũndũ kũraya mũno. Na bũrũri kũri ũthii wa na mbere wa bũrũri, ũhoro wĩgiĩ ũteti, ũhoro wĩgiĩ uchumi, ũhoro wĩgiĩ mĩikarĩre ya andũ, maũndũ marĩa rĩu tugaga political, economic na social development maringanaga na ũtongoria wa bũrũri. Na tũngĩkorwo tũtirĩ na atongoria ega, na rĩrĩa niĩ ndĩraria ũhoro wa atongoria, ndĩraria ũhoro wa atongoria othe nginya harĩa kĩanda, MCA, senator na MP othe. Rĩrĩa bũrũri waga ũtongoria mwega, ũthii wa na mbere nĩ ũkoragwo wĩna thĩna mũno, na rĩu andũ magakinya handũ makahana ta mekwagĩra bũrũri wao kĩene. No ndingĩenda niĩ a youth makinye handũ ma lose hope kana mage mwĩhoko na bũrũri wao. Bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe, na andũ aya ethĩ acio nĩo bũrũri ũyũ nĩo megũtwarithia na mbere. Koguo matigĩrĩrwo nĩ mwĩhoko na ũhoro wĩgiĩ ũtongoria kana atongoria ao, no nĩ maumĩrĩre maumĩre mathure atongoria arĩa marona nĩo atongoria kũmateithia, arĩa mareciria ũhoro wao. No nginya ũkorwo wĩna agenda ya andũ ethĩ, tondũ Tũtingiuga atĩ bũrũri wĩna gĩcunjĩ kĩa 60 kana 70 thĩinĩ wa igana kĩa andũ ethĩ na ndũrĩ na agenda yao thĩinĩ wa manifesto yaku kana maũndũ marĩa ũbangĩte gwĩka. Koguo andũ ethĩ no nginya mũndũ ũrenda gũtongoria amecirie maũndũ marĩa mangĩka. Na nĩkĩo niĩ nĩ ngoragwo thĩinĩ wa vision yakwa, nĩ ngoragwo ndĩ na nyamũ ĩtagwo youth empowerment, gwĩciria ũhoro wa tondũ andũ ethĩ aingĩ nĩ mahetwo iheo cia mathako, cia ũini, ũrĩa maũndũ mau acio ũrĩaga nyinyi na mũndũ arĩ mwĩthĩ angĩthondeka, angĩthondeka maũndũ make wega, ũkũrũ wake nĩ ũkahota kũrĩa maũndũ marĩa agũkorwo ekĩte. Ĩĩ. Acio marauga matinahota kũruta wĩra ĩ, mere macere Juja o hĩndĩ ĩyo ya COVID ĩyo ĩyo marauga o marakĩremereirwo ĩ. Kũrĩa Juja nĩtũrakire obici ya mĩgũnda ĩraka, tũraka cukuru ithatũ njerũ irarĩka, tũraka borithi igĩrĩ irarĩka. Rĩu o angĩkorwo COVID o nĩ mehingĩire nyũmba ĩ, andũ nĩ matige gwĩ na nĩguo tũrauga twĩ mbeũ njĩthĩ, mbeca iria mũnetwo ambai mũcirutithie wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Andũ na njĩra cia maheni na nĩkĩo ũigua injinia uga atĩrĩrĩ, we ena agenda na nĩ aramenya kĩrĩa areka atĩa. Nĩ njũĩ na injinia ũngĩamũneire kĩu gĩtĩ, nĩ njũĩ nĩ angĩthiĩte handũ hanene mũno na ti ciaca ndakĩambia kũmwĩkĩra. Ĩni. Thank you. Na reke tũkorwo nĩ tũkũingĩra rĩu ũhoro wĩgiĩ twambe tu analyze agenda ici mbeũ njĩthĩ maranogio nĩcio. Tũigue ũhoro wĩgiĩ mawĩra, twarie ũhoro wĩgiĩ corruption, na he maũndũ tũkoragwo tũkĩona magĩgĩthiĩ na mbere na mũndũ okorwo nĩ corruption. Kũrĩa tuga bũrũri ũyũ ũtwarithagio na njĩra nginya corruption ĩrahũrwo kũringana wĩ mwena ũrĩkũ kana ndĩ mwena ũrĩkũ. Ũkaigua ũhoro wĩgiĩ kwĩranĩra kwa mawĩra, mũndũ bata nĩ ethe handũ a kwĩhocia, oige aca mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ athũkĩtie maũndũ, kana ũngĩ akauga ĩhĩ nĩ Raila Odinga ũtũmĩte gũkorwo kũhana ũguo. Rĩu rĩ, Raila Odinga gagakomaga kwa mũndũ githĩ okorwo mũmbunge wa kũrĩa gwitũ, ta rĩu Ndĩndĩ Nyoro ndĩmũhũthĩre arutĩte wĩra o koguo rĩ, ndangiuga atĩrĩrĩ ndaremirwo kũruta wĩra tondũ wa Raila Odinga, tondũ Raila ndakorwo kũrĩa kĩharo, ndamũhũthĩra tondũ nĩarutĩte wĩra. Korwo ndarutĩte wĩra, nĩ njũĩ nĩ ingĩerwo nĩ ndamũhũra gĩũteti. Rĩu rĩ, tũgĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ siasa, reke nyambe ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ. Ta rĩu we ugaga atĩ ũraremwo kũruta wĩra nĩ tondũ wa William Ruto. Rĩu rĩ, na mũtiganagĩra kĩharo-inĩ gĩa siasa kana mũgatiganĩra kũrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo okorwo ta rĩu mararĩ kũrĩa ikamba-inĩ. We okorwo wĩ wa Kiambu, ũracokire Kiambu, Ruto rĩ, mũrokire nake Kiambu, ũraremetwo nĩ kũrutĩra andũ wĩra nĩ ũndũ wa kĩ? Reke nyambe thome andũ erĩ. Mũndũ ũgwĩtwo atĩ Kamĩcore Kapuri, ui ba Ngai, no mũgĩkũyũ ũyũ, okay, aroiga Gatũndũ South, Kagunyi, Kagunyi araiga me mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Anjoki, hello, hello engineer, thank you. Nĩ wega engineer, nĩ wageithio nĩ Ani Njoki. Mũndũ ũgwĩtwo Emma Kimani aroiga kura ciroerwo Huduma Center arĩa Nairobi, ona Huduma Center nĩ kũroerwo ũguo, andũ arĩa me Nairobi no mathi makore hau. Ngwĩciria ona Emma Kimani nĩguo arenda gũtĩtĩrithia makĩria. Sam wa Ambassador arakiuga ndĩmũgeithie mũno makĩria engineer, o ũndũ ũmwe na Kape Junior na Gaica Njirũ nĩ kwanyu. Ĩĩ, nĩ marakwĩrorera, marenda kũigua ũrĩa ũrenda. Kũigua ũkĩarĩria nĩ engineer. Okay, tũgĩthiĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, Ann Baton Singer akiuga koiga mbeũ njĩthĩ matigakue ngoro. Mũndũ ũgwĩtwo Matũ Matũndũra engineer, Ng'ash, thengio mũno makĩria kuga twĩ hamwe mũno makĩria. Nĩ tũthiĩ na mbere na kwaranĩria, tũranie atĩrĩrĩ, werĩ thinacara kana thaa 9 ũrĩa tũmenyerete, nĩkĩ kĩngĩgiria thaa ici tondũ ũtakĩrĩ na kura ndũgokĩra rĩ? Nĩkĩ kĩngĩgiria? Nĩ tondũ we nĩwe wĩhokeirwo gũcenjia ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Reke nyambe ngũmenyithie gũkũ nĩ 150,000 tũtanainĩkĩrĩria nĩ kahinda kanini ta ndagĩka 30. Thimũ-inĩ yaku na pesa paybill number wĩkĩre namba ya 7716393, akaunti nĩ mwarĩge kiugo pata, ũtũme ciringi 100, nĩ ngũkũne 150,000. Paybill number 7716393, akaunti nĩ mwarĩge kiugo pata, ũtũme ciringi 100, nĩ ngũkũne 150,000. Ngĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ, tũkĩrĩ thĩinĩ warĩo, tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma kũhũrana na ungumania. Nĩ tũronire ũrĩa maũndũ maraikarĩte na twambĩrĩria na kũrĩa Kĩrĩnyaga, nĩ tũronire Nĩ kũrathũkire mũno, nĩ kũrarĩ na kwĩna thama ĩrathiĩ na mbere na kwĩna mbara ya siasa. Maũndũ macio maratwarithio na mbere kũringana nawe na njĩra ĩhana atĩa? Kũringana na niĩ no njuge atĩrĩrĩ, na nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ndarĩ haha nĩ ndaugire, angĩkorwo wĩna ciringi ya mũingĩ ũtananyita kabara karĩa ga Karen, amba ũtũcokerie, tondũ tũrauga atĩrĩrĩ, ti mbara ya no na ndĩ ta Wakapĩ Junior rĩrĩa ndĩrakĩrĩ obici, angĩkorwo nduna mũingĩ ingĩrambire kũmĩcokia njoke thiĩ kũ, no ũndũ hatirĩ. Nĩkĩo ndĩraria na ũrũme ũguo na andũ arĩa moragia ciũria. Ta rĩu kũrĩa gwitũ gũgwĩtwo Theta, mwanake wĩtagwo Solomon na wa harĩa Theta, na no nyende ona kũmũgeithia, na nĩ tũrutĩte nake wĩra mũthaka mũno harĩa Baraka Estate, tondũ ũrĩa gũthiaga na mbere Juja, mbeca ciakinya akaunti-inĩ cineaga mũingĩ. Atirĩ ndururu ya CDF yacainagwo nĩ Wakapĩ Junior kana Wakapĩ Mũtigaire arohurũka thayũ. Mbeca ciothe twanengera mwarimũ agathondeka bodi yake, agekĩra engineer ho na agekĩra mũciari ũmwe ho. Contractor aka arĩhagwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩkũ? Nĩ kamĩtĩ ĩyo. Koguo atirĩ ndururu yahĩtũkaga kĩ mũrango-inĩ gwakwa nja kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ĩ angĩkorwo he mbeca ciahutanirie na mũndũ ũgwĩtwo Waigũrũ, ĩ ndũkiuge kũrĩa mbeca icio irĩ. No rĩu ĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ kareni ĩno ĩna sanitizer ya gĩthemba kĩrĩkũ? O mũndũ wothe ahutio erwo nĩ mũici. Ĩ sanitizer ĩno nĩ ĩrĩa ya ndeto ĩragwo 99.9% ĩrutaga germs cio. Wakinya kũrĩa nĩ weka atĩa? Nĩ wagĩra. Na ningĩ ngauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũrĩ na agenda, ĩ ndũgĩtige kinya na mwena ũcio, tondũ niĩ nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa thirikari nene wambĩrĩke, bara ya Juja Farm yambe ĩkĩrwo rami ĩrĩke kilomita ciake 14. Kuma hau bara ya Bob Harris yambe ĩkĩrwo rami kilomita ciake 12 ĩrĩke. Maya mangĩ ma 2022 ma kambĩ ĩrĩa ng'ani agakorwo na kambĩ ĩrĩa ng'ani agakorwo ĩ angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Jango nĩ aingĩrire Thika na independent ĩrĩa nginya andũ maugaga nĩ kanitha othe magĩtagwo aidi. Koguo no ngĩrũgarũga kũrĩa ũkũrũgarũga, angĩkorwo ndũrutĩire mũingĩ wĩra na angĩkorwo nĩ wĩiyĩte, this time round niĩ ndauga ndĩ advocate wa yuthi, tũrakũinũkia mũciĩ kĩroko tene. Ũthiĩ Sugoi, ũthiĩ kũ, ũthiĩ Kareni, ũingĩre town nĩ sawa, no angĩkorwo kĩrĩa watwĩrĩire gĩtirĩ igũrũ wa metha, rest assured nĩ ũkũinũka. Na matige gũ bara ĩno tarĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na Ruto. Aca, angĩkorwo wĩ mũici, wĩ mũici, na mũtiaire na Ruto na mũtiaire na Uhuru. Thegio o hau, mheshimiwa, nĩ tondũ ndeto ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio mũno makĩria, na nginya gaikania ya mĩario nginya kũrĩa maragĩthamĩra, nĩ tondũ nake mũmbunge mũtumia nĩ arakorirwo agĩkiuga we nĩ magĩakĩte kĩama kuma o kũrĩa thĩ. Koguo mũndũ ndokĩu atĩ ACC yoka mũndũ akauga nĩkĩo kĩratũma ateng'eri. No gavana wa igũrũ aroiga atĩrĩrĩ, ona mathaa 48 nĩ magĩthira rĩu, ningĩ nĩ mũiga ũira ũthuthuria nĩ ũrarĩkire, nĩ mũgũkorwo mũgĩthitanga. Na ngathĩti ũmũthĩ nayo ĩgatũririkania atĩrĩrĩ, na nginya kũrĩa mbunge nao ya senate nĩ mamũsanitize, makiuga ndarĩ na mahĩtia na ndarĩ na thitango. Ona handshake hĩndĩ ĩyo yarĩ kuo, engineer, nĩ ũkũririkana na Orengo na makĩtetera Waigũrũ, makiuga mũtumia ũyũ ndarĩ na mahĩtia macio. Ũhoro wĩgiĩ ungumania nĩ ũndũ tũritũhagia rĩmwe mũno, na nĩ ndakĩrĩ mũno nĩ mwanake ũyũ, tondũ rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa rĩu andũ ethĩ magũkorwo magĩciria ũhoro wa bũrũri wao. Na twacemania na tũgĩkĩra rĩtwa rĩake, no nĩ ndakĩra nĩ ũndũ wa gũcemania nake. Ũhoro wĩgiĩ ungumania nĩ ũritũhagĩra bũrũri mũno, tondũ nĩ mbeca nyingĩ mũno ciũraga. Niĩ ndĩraririkana mũgathe Uhuru Kenyatta akiuga atĩ birioni 2 nĩ iũra o mũthenya cingĩka maũndũ ma ũhoro wĩgiĩ barabara, ũhoro wĩgiĩ mathibitarĩ, mathukuru, kwaka borithi, ũndũ wa maũndũ ma security, ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Birioni 2 nĩ mbeca nyingĩ mũno ikĩũra thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ ungumania. Bũrũri ũyũ witũ wĩna mawatho ma ungumania, na mawatho mau matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ marahũthĩka hĩndĩ ya ũteti kana rĩrĩa ũtangwĩrĩria. Kwĩ watho wĩtagwo Anti-Corruption and Economic Crimes Act, wahĩtũkirio hĩndĩ ya wa Kibaki mwaka wa 2012. Watho ũcio niĩ ndĩũthomete na ngaũrora biũ, ngawona atĩ maũndũ marĩa mangĩtũma ũnyitwo nĩ ũndũ wa ungumania nĩ maũndũ maingĩ mũno. Ungumania ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrorwo ũhoro waguo hĩndĩ ya ũteti. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa warorwo hĩndĩ yaguo hĩndĩ ya ũteti, rĩu ũhoro wa mheshimiwa wa igũrũ rĩ, rĩu andũ nĩ marona tarĩ ũteti ũkĩte ho thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Ũndũ ũyũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ta ũrĩa tugaga ũrĩa ũkĩraga kĩroko kĩoga maitho rĩ, bũrũri nĩ ũthiĩ na mbere gwatuĩka mũndũ ena ungumania nĩ kana nĩ aiyĩte rĩ, na wĩna kwĩna ũira mũkinyanĩru rĩ, ta twarwo igoti-inĩ kũringana na watho. Ti gwakinya gũkonekaga ta rĩmwe ta kũrahũthĩrwo atĩ kũringana na na maũndũ ma ũteti. Rĩrĩa watukania ũhoro wa ungumania na ũhoro wa ũteti, mbara ĩyo ĩkoragwo ĩ nditũ mũno, tondũ ona rĩmwe andũ marigagwo megwĩtĩkia ũ kana maũndũ macio marerwo kana nĩ mama kana ti mama. Bũrũri ũyũ ndũngĩthiĩ na mbere gũtarĩ na mbara nditũ, na mbara nditũ ya ungumania yanjagia harĩa igũrũ. He mũthuri watongoririe bũrũri wa Singapore wetagwo Lee Kuan Yew, na Lee Kuan Yew nĩ aririkanagwo mũno. Ndangweta ũguo ta ngerekano. Nĩ gwakinyire handũ akĩrũa na ungumania atĩ maina kĩu wĩ mũrata wakwa ũguo wĩ mũrata wakwa, kana wakape ũguo ũgathiĩ na mbere. Nĩ ũrarũa naguo, andũ onao nĩ marũmagĩrĩra mũnene mũno atĩ ona borithi nĩ agĩte na mwĩhoko wa bũrũri. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũngĩoire kahinda kau tũkanyite ũrĩa Obama ugaga, seize the moment. Nĩ tũngĩoire kahinda kau tũkanyite twanjĩrĩrie mbara ya ungumania na mũndũ kaũndũ karĩa gothe ekĩte kũringana na ũrĩa watho ugĩte. Angĩkorwo kaũndũ kau nĩ gathiĩte mũgarũ na watho, he bata watho ũrũmĩrĩrwo na ndũkaringa ũteti kana mwena ũrĩkũ kana wĩ mwena ũrĩkũ. He mũndũ wakire na mũndũ wathomire mũno ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa bũrũri, akiuga bũrũri no nginya ũkorwo na ũtheri wa maũndũ, transparency and accountability. Mbeca irahũthĩrwo atĩa, na mũndũ ũrĩa woneka ahũthĩrĩte mbeca ũru rĩ, ũcio no nginya watho ũrũmĩrĩre. Mabũrũri mamwe ona nĩ kũ resign marisainaga mũndũ agĩthiĩ orotwo ũndũ mũna, na to maita maingĩ ona ti ũhoro wĩgiĩ ona mbeca, ũgakora mũndũ nĩ arisaini akaga niĩ thimire ndĩrona niĩ ndikinyanĩire ũhoro wĩgiĩ ũtongoria. Hoe njoke oro thutha hanini harĩa tũkwarĩtie ũhoro wa ũthii wa na mbere, ngauga atĩrĩrĩ, nĩ wega we wĩ mũtongoria ũnyitanĩre na thirikari ĩrĩa ĩho nĩgetha ũthii wa na mbere woneke. Rĩrĩa mũtumia ũyũ twana harĩa ũcio wĩtagwo Mary wa Maua wa kũrĩa Maragwa rĩ, nĩ akinyire handũ akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ngwamba gũthiĩ nyitanĩre na andũ akwa nĩgetha ũthii wa na mbere woneke. Nĩkĩo wonire rĩu ta rĩu Maragwa nĩ gwakĩtwo bara mũno na ona kũndũ ta Gatanga ũkona nĩ gũthiĩte na mbere mũno, nĩ kũrakwo bara cia rami na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ wega kũnyita tondũ mbeca nyingĩ ciumaga kũrĩ thirikari-inĩ. Gũtirĩ andũ mahũthagĩra mbeca thĩinĩ wa bũrũri ta thirikari. Hakuhĩ gĩcunjĩ kĩa 75 mbeca iria ciothe ihũthĩkaga thĩinĩ wa bũrũri nĩ thirikari. Rĩu we ũngĩtanĩra wĩ mũtongoria rĩ, andũ aku nĩ megũteithĩka ũhoro wĩgiĩ bara, ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Ũndũ ũcio ngwendaga kuongerera nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũranjia ũteti tene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ta rĩu ũngĩrora ta bũrũri ta Amerika no kũringithania kana wa Ngeretha rĩ, gĩthurano gĩkuhĩrĩirie ta mĩeri 3, hau nĩho ũteti wanjagĩrĩria. Ĩĩ nĩ ũramenya rĩu twĩ mweri wa 10 maina wa kĩhumo. Mweri mwaka ũyũ twĩna mĩeri ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte mwaka ũthire. Mwaka ũrĩa tũrorete twĩna mĩeri 7. Twĩna mĩeri 9. Rĩu tondũ bũrũri nĩ wambĩrĩria nĩ watũra thĩinĩ wa mundi ĩyo ya ũhoro wa ũteti rĩ, ũkona mũndũ nĩ athire Mandera, nĩ auma hau athiĩ Gĩthumo, nĩ auma hau nĩ athiĩ Lamu, nĩ auma hau nĩ athiĩ Turkana. Tũgũthiĩ ũguo na mbere ũguo nginya August next year, mĩeri ĩngĩ 9. Rĩrĩa kwakorwo kwĩna ũndũ ta ũcio wa ũteti gũthiĩ kwanjĩrĩria tene ũguo rĩ, thĩinĩ wa bũrũri rĩ, ũcio nĩ ũrehaga thĩna ũhoro wa ũthii wa na mbere wa bũrũri. Tondũ maita maingĩ tũrĩu twambĩrĩirie ũhoro wa ũteti, ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩtũma bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Nĩ njũĩ gũtikĩrĩ watho wa gũkiuga atĩ ũteti no nginya ũkĩanjie ihinda rĩrĩ, no mĩeri 3 nĩ mĩiganu. Tũgĩthurana mweri wa 8 rĩ, no twanjie mweri wa Magebanga tene. Ĩĩ, mweri wa 5. No rĩu kwanjia mĩeri 9 mwaka mũgima ningĩũrio. Haya, tukĩbĩrĩka maũndũ marĩa tũrerĩrwo nĩ ateti na atongoria, na inyuĩ no mũratwĩrĩra maũndũ matiganĩte tondũ kũrĩa Juja, kũrĩa Kara. Ũndũ ũngĩ ũrĩa mbeũ njĩthĩ maroiga ũramarakaria mũno makĩria, na ndĩraigua ũguo na ndĩraria ndĩna hinya nĩ tondũ twĩna mbeũ njĩthĩ Na twĩ nawe wonete maũndũ maingĩ gũtũkĩra marĩa tũkĩonete, no nĩ Na ndũgacoke. Mbeũ njĩthĩ nĩ mawĩra na thikĩrĩria wa Kape Junior rĩ, ũkaigua nĩ magũtirĩ na mawĩra, tondũ ta rĩu mũnini wa president rĩu atĩrĩrĩ, handũ ha gũcenjia watho na kĩrĩ, nĩ twambe tũ prioritize ũhoro wĩgiĩ mawĩra, na akoiga nĩ ngamũhe mawĩra 4,000,000 o mwaka. Nake Tinga agoka mwena ũyũ ũngĩ, Raila akoiga atĩrĩrĩ, "Ĩ, andũ nĩ mathĩnire mũno na nginya kwĩna andũ aingĩ matarĩ mawĩra, ndĩmaheaga ciringi 6,000 o mũciĩ, andũ arĩa makĩrĩ na ũkĩ ũcio." Ũkũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩgiragia tũkinye harĩa tũkinyaga wa Kape? Tondũ ta rĩu Jubilee ĩkĩingĩra 2012 rĩ, twarĩ na ciĩranĩro ta icio, gwĩciaga maugĩte mirioni anga hakuhĩ 10 anga cigana oro mwaka, no ũndũ ũcio ũkariganĩra na ihenya mũno makĩria, na ngwĩciria nĩkĩo mbeũ njĩthĩ maroiga atĩrĩrĩ, ciĩranĩro itahingaga. Na no wega engineer haha, tondũ ũngĩgakinya gwĩtwo engineer wĩ mũndũ mũthomu na wĩ mũndũ ũrakorwo akĩrora na agĩtabania maũndũ maingĩ. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũtige kũhenio, na bottom line ya gũtiga kũhenio nĩ kuga ũũ, hatirĩ hĩndĩ ũngĩũka ũtwĩre nĩ ũgũtũhe mawĩra. Mawĩra gũtirĩ, na ũrĩa mawĩra mangĩoneka, ngũcokia ũrĩa ngugĩte, no kambuni cingĩrire kũ. Ngwenda gũcokia kũndũ gũgwĩtwo China. China yakũrio nĩ kĩ? China yakũrio tondũ mathondeka kambuni itarathira kuo, atĩ kambuni ta rĩu ĩno ya thimũ ĩgwĩtwo Apple nĩ ya America no ĩthondekagĩrwo China. Kambuni ya Samsung ĩ China. Yuthi ĩno yothe no mwaka ĩkuona mawĩra kũ? Na nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ twageretie tũkagucia kambuni harĩa hegwĩtwo Murera, na nĩkĩo ndĩrakwĩra Murera magĩkinyia by January megũkorwo makĩandĩkwo andũ 600 gũkinyia mũgwanja. You see, rĩu ĩyo nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ho. Na nĩho tũrauga andũ aya maeta Mount Kenya Coalition, nĩ tũikarei thĩ tũtuĩke a bit serious na tũkorwo tũkĩrora future ĩ harĩa nginya president wa na nĩ ngwĩra, I am an economist by profession. The only way youth mangĩtuĩka employed nĩ tũikare thĩ tũthondeke road map. Kĩrĩma gĩkĩ gĩgwĩtwo Mount Kenya, kĩrĩa kĩratũma andũ matikandĩkwo wĩra, tondũ macani maitũ nĩ magũire bei, kahũa gaitũ nĩ gathũkire. Kambuni ya gũthondeka kahũa ĩngĩthiĩ harĩa hegwĩtwo ya gũ package kahũa kau, nĩ yandĩka twanyitana. Angĩkorwo nĩ kũrĩa Mũrang'a ĩngĩ yathiĩ ya macani, nĩ andĩka anake 150, ĩ tũtige gũtũraga nduthi-inĩ. Rĩu hau nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ matige gũka gũtinda magĩtũhenia, magĩtwĩraga nga bottom up, anga andũ anga nĩ ngamũrehera mawĩra 500, makauma kũ? Na ithuĩ gatwenianga ndoka nĩ ngakorwo ngĩmũnengera 6,000, ciume kũ? Angĩkorwo cia andũ akũrũ matirĩ marĩkia kũnengerwo ĩ, cia ithuĩ andũ angĩ nĩcio ikuoneka? Andũ no tũmĩũkĩririe kambuni ĩyo ya andũ 2,000. That is employment for youth in Juja. Ako ĩ nene nĩ ĩkwandĩka andũ 10, 15. In short, indo iria ciagĩrĩirwo gũkorwo in constituency cigĩcitha ũguo no gũteithĩka, no ndũgoke tũikarie thĩ twĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndaingĩra State House ĩ nĩ ngamũrehe mawĩra milioni, unless ũgatwandĩka ithuothe twĩ ambici kũu tũkĩrugage na tũguraga metha na arĩa angĩ makĩhataga, you see. But the only way tũngĩteithĩka nĩ kambuni icio ciĩke atĩa? Ũndũ ũyũ ũgwĩtwo mo rĩu andũ a theta nĩ twabangĩte nao na tũgathondeka proposal ya polytechnic, nyamũ ĩgwĩtwo TVET. Na TVET ĩyo ĩkorwo nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩrambia gũthondekwo, but now akuĩrĩire harĩa igũrũ nĩ. You see, mambe angĩkorwo nĩ TVET ĩyo ĩ, nĩ moke mathondekere TVET ĩrĩkũ? Tondũ rĩu ĩ, youth ya Juja ĩna TVET ĩ, mwanake ũcio ta rĩu njĩrĩga gũkorwo ndĩna handũ kana hake ahuria, no ingĩetha plumber thikũ 2, plumber itũra-inĩ rĩgima rĩrĩa youth matara ũkanina ũgĩethaga plumber. But you see, twĩna TVET ta ĩyo ĩ, mwanake ũcio amenya plumbing, ũyũ ũngĩ amenye gwaka na mahiga, ũyũ amenye gũcinĩrĩra. Ĩkaĩ gwatuĩkire no kabira ingĩnyita gũcinĩra kũndũ guothe ũthiaga ũgakora kabira. You see, tondũ wa rĩrĩ mawĩra maya ĩ mwena wao polytechnic nĩ ireka atĩa rĩu ĩ Juja TV ĩkorwo nĩ ĩraruta wĩra ĩ na nĩ- mũtongoria ũrĩa agĩtindĩke ũhoro ũcio no time nathika nĩ you see, so nĩ mbũra nĩkĩo tũrauga youth rĩu thaa ici gitũ, especially gũkũ gũgwĩtwo kĩrĩa 40% without debate no mũhaka ĩkũigĩrwo igũrũ wa metha. Tukabirika maũndũ macio maũndũ ma Kenya hakuna jinga wajinga waisha. Youth nĩ tondũ rĩngĩ nĩ moraga atĩrĩrĩ, ona ndathoma mũno engineering na ndĩraigua arathomire nginya ndigiri ĩ nyũmba ĩthi kũmĩhura hume-rĩ, ũkona mbeũ njĩthĩ nĩ matete kĩoneki, yani nĩ matete oko na leadership ĩrĩa rĩngĩ kana atongoria arĩa makoretwo kuo. Ta rĩu araheana ngerekano ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ iganda, no atongoria wathikĩrĩria gũtirĩ mũndũ wĩ kũu, nĩ ithuothe tumire bara, ũkona ithuothe tũthiĩ na nduthi ithuothe bara, ũkarigwo nũ ũrĩkuaga ũrĩa ũngĩ. Ũkona okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtirĩ mũndũ ũcio ho, tũrĩ arĩmi, tũrĩ na macani, maũndũ marĩa matongagia mũgĩkũyũ. Kaĩ gwathire atĩa, engineer? Nĩ tongoria nĩ gũtũhenia na kwenda gũtũhe thendi kana nĩkĩ? Ũhoro wa mawĩra nĩ na kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ meciria mega mũno gwĩciria ũguo ũhoro wa mawĩra, noguo gweta ũhoro wĩgiĩ gũthondeka na iriti rĩ, indo mũndũ oyaga ũkona ithondekeirwo China rĩ, ciagaga gũthondekerwo gũkũ nĩkĩ? Indo ta ngari nĩ indo tũngĩthondeka na maindo iria tũngĩthondeka handũ ha ciume mabũrũri ona kũrĩa nja. Hena bata twĩcirie mũno makĩria ũhoro wa create employment kana gũthondeka mawĩra megemainie na hinya witũ, na hinya witũ nĩ ũrĩmi ũguo wagweta, ũrĩa tũngĩhota kuongerera thogora kũrĩ kahũa, ũrĩa tũngĩhota kuongerera thogora kũrĩ macani. Nĩ ũrĩ wathiĩ kũgũra kahũa thĩinĩ wa supermarket ũkona kahũa kanini karauma ciringi 300 ma mĩrongo na ona gatikinyĩtie kiro, ge kũraihu mũno na kiro, na rĩrĩa ũkona mũrĩmi arathondeka arendia kahũa kiro ĩmwe mbeca nini mũno, ciringi 60, no wathiĩ ũrathiĩ kũgũra gramu 200 cia kahũa gathondeketwo na getagwo Nescafe kana Nescafe, ũkona ũragũra ta ciringi ta 1000 kana 500. Ũkeyũria ciũria. Niĩ nĩ ndĩyũragia ciũria mũno maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria wa indo iria tũkũragia heaga. Ta rĩu America kana kũndũ ngui. Ũrĩa mũtongoria tondũ No ningĩ thirikari ĩkoragwo ĩgĩthondeka rĩera rĩega rĩa ũkũria wa ũhoro wĩgiĩ. No nyende andũ ethĩ mecirie ũhoro wa ũndũ mangĩka mũndũ eteithie, o gwĩciria tu handũ ha gũkua agĩra TV. Ndona mũirĩtu wĩra wa gwĩkĩra ũkĩ, akĩhingaga akendia ũkĩ, akendia ũkĩ. Endia ũkĩ kana TV ĩno kana nĩ ndiũ kana nĩ kameme kana nĩ TV ĩngĩ, ũkona mũirĩtu ũyũ nĩ agĩire na rĩciria rĩu. Nĩ wega ta rĩu maũndũ marĩa mathiĩte na mbere mũno ta America, nĩ gũkoragwo kwĩna kambuni nyingĩ mũno, tũkambuni tũnini mũno twĩtaga SMEs, small medium enterprises. Nĩ njũĩ mũndũ mwĩthĩ nĩ akũnjũria ngũkĩruta mbeca cia gũkĩanjĩrĩria. Nĩ wega mũndũ akorwo ena rĩciria rĩa ũndũ angĩka nĩgetha eteithie. Rĩrĩa wathoma na wagĩa na gĩthomo rĩ, kana rĩrĩa wathiĩ TVET ũguo kapĩa gweta na thirikari nĩ yekire wega no kũrehe nyamũ ici ciĩtagwo TVET, rĩrĩa wathiĩ waheo hinya wa gũcinĩrĩra kana wa kũmenya gũthondeka gĩtĩ, na nĩ ndĩrakenire mũno, nĩ ndĩronire thirikari nĩ ĩraugire nĩ gũgũthondekwo irathi 10,000 megũkorwo makĩheo wĩra ũcio nĩ arĩa mathome, nĩ arĩa rĩu marĩ kũrĩa matũra-inĩ. Mau nĩmo maũndũ ma gũ create employment, tondũ rĩu tondũ kwĩna thitima, ta rĩu kũrĩa Kanda kwĩna thitima rĩ, ũhoro wa gũcinĩrĩra ta rĩu ndirica primary thukuru rĩ, ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩcinĩrĩrwo oro kũu. Ta rĩu primary Kandara nenda itĩ gwakinya nĩ kũrendeka kĩndũ kĩngĩ, no ũndũ ũcio no ũmĩũre. Koguo ũhoro wa gũ create employment maya mũgatho marĩkũ na mũgathondeka na njĩra ĩrĩkũ, tondũ maũndũ maya nĩ meranagĩrwo na makoneka me mega mũno thĩinĩ gwakinya hĩndĩ ya ũteti matira thirikari yaingĩra wĩra-inĩ. Koguo mũndũ nĩ oria atĩrĩrĩ, we nĩ ũrauga nĩ ũgagĩtũrehera wĩra rĩ, rĩu nĩ ndĩrarũgama Kandara, we nĩ maũndũ nĩgetha andũ ethĩ gĩe na mĩeke ya kwandĩkwo mawĩra, twĩra nĩ maũndũ marĩkũ, tiga gũtwĩra nĩ gũkandĩkwo mawĩra 2000 Kandara, uga nĩ kũgekwo na thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩũria ciũria ta icio na ĩgacokia. Aha. Thank you. Rĩera twĩkĩrie tũgũcokereria wagapi andũ mareciria ũhoro wĩgiĩ ambunge na ngathĩti ĩraragia ũhoro wĩgiĩ makĩria ma constituency 50 augaga makĩrutaga ũka CDF arĩa mahũthirĩte na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Nĩ ũrata twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ beyond kĩrĩa tũranengerwo, twethe mũtongoria ũngĩciria makĩria kĩrĩa tũngĩrehe. Nyamũ ĩgwĩtwo CDF kengwĩre maina, andũ a Juja nĩ mamĩũĩ na makamĩcama wega mũno, na angĩkorwo he mbeca iteithagia mũigĩte CDF, tondũ ũngĩrora wega ona ũngĩthiũrũrũka in majority of the counties and constituencies, ũgĩthiĩ ũkĩhĩtũka ũkoraga two classrooms CDF, three classrooms CDF. Mbeca ici ingĩongererwo ikorwo atĩ nĩ ikũhota kũheana, ta rĩu ũkoraga CDF ĩngĩaga kũheana bursary mwaka ũmwe, nĩ ũkoraga constituency ng'ima nĩ marĩra. Rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo CDF ĩno no yongererwo hanini ĩ, nĩ ĩgũkorwo ĩkĩruta mawĩra makĩria ma marĩa ĩreka atĩa ĩrahota kũruta. Ta rĩu nĩ ĩkoragwo ĩkĩrora nginya ũhoro wa sport, ũhoro wa environment, ĩ maũndũ maingĩ mũno ĩkaga, na angĩkorwo nyamũ ĩno no yongererwo hanini, niĩ nĩ njũĩ no ĩkorwo na impact nene mũno. No rĩu ĩ, agenda citũ na target itũ nĩyo yũkaga ĩka atĩa ĩkora. Ona ndikũ-mention nĩ mheshimiwa itũ ĩrarĩ bunge rĩngĩ, wakora nĩ arakĩire cukuru swimming pool. Rĩu ũkeuria atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ ũcio e sawa? But tũkarora atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtongoria ena agenda njega, mbeca icio no citeithie hanene mũno. Na tũrĩ oho maina ĩ, ta rĩu ĩ, on Wednesday deputy president witũ nĩ aroka Juja na tũgakena mũno. Deputy president witũ nĩ aroka Juja, no ngwenda kũnyita mbaru kĩrĩa engineer kugaga, nĩ twambia siasa tene mũno. Ora na ngamwĩhoya, tondũ rĩu nĩ ũro nĩ tũmatunda tũrĩkũ Juja handũ ha ngeithi na marĩa mangĩ yuthi maumire ĩ, amwe matige makĩgũra hau ya mĩgũnda nĩ ngũmũ na cia twĩna obici hau ya mĩgũnda ĩtarĩ na furniture. Ĩ Kenya ĩ ndũkerega furniture kau na gatingĩgĩkĩria 100,000. Korwo nĩ kambuni ĩyo niĩ ndĩra bangĩ, angĩkorwo mũgathe deputy president nĩ ahotire gwĩtĩria tawe bilioni, twĩtĩrie bilioni cigana ũna na andũ a Juja nĩ tũgakĩrĩa ĩ tũgĩũkĩrie ĩ na no gũkiuga ndĩrakiuga ĩkĩre taũni. Reke tũcokererie ndĩrona tũikĩrie nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha ndeto ĩno yothe menyithie ciĩgiĩ Farm Ventures Limited. Cooperative Bank no mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0704 55 44 33 0704 55 44 guiding you to own. Tũcokereria ndagĩka 3 neane 150,000 M-Pesa paybill number tengere wandĩke 771 siri account nĩ marigwo pato 100 ngũkũne 150,000 paybill number 771 6393 account nĩ marigwo pato 100 nĩ ngũkũne 150,000 nĩ tũracokereria ndũgathiĩ kũraihu. Kameme TV. Atungatĩri Robert na Gladys a kanitha wa Christ Fullness Center kũrĩa Gĩthũrai 45 manyitĩte ũgeni ndungata ya Ngai nyamũre Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a na mũtumia wake Reverend Lucy Ng'ang'a nĩ maramwĩtĩra gĩthomo kĩnene gĩa kũgaithio ũtonga wa kĩroho mũthenya wa kiumia thaa 8 nginyagia 7 cia hwaĩ-inĩ aroma 1:11. Nĩ ũndũ nĩngoragwo ndĩrirĩirie mũno tuonane ndĩmũgaĩre kĩheo gĩa kĩroho nĩguo mũgĩe na hinya. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Christ Fullness Center mwena wa Gĩthũrai 45 kuma Gĩthũrai 45 roundabout nyita njĩra ya kwerekera mwĩhoko o nginyagia thukuru-inĩ wa Fountain Junior Academy. Kanitha wa Christ Fullness Center ũrĩ hau mũhuro kana thutha wa thukuru ũcio. Menyithia arata aku ndũmĩrĩri ĩno. Ngai akũrathime. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's there to beat it. Na ndirä kana kä nä ndacokia ngatho tondå må thä nä ekå rä a hå na rå cio noke. Ngatho nä å ndå wa tå makondobia tå tå na Ngai amå rathime wa kuona tondå twakåra nä tå kandeithia thutha-inä. Na no njuge nä wega nä ndagĩtarĩ Kamau na roto gå tå cerera na gå tũhe kanyamũ tũngĩrũma na kĩndũ tũkũhanda tũtũre tũkeneire. Ona rä a njå rä nä ndona nä ndacokerio guo nä ndacokerio guoko. Rä no njuge ngatho må no na gĩtĩo na tũre matukũ maingĩ. Matũrio nĩ Ngai andũ a Roto nĩ gũtũririkana tikũrĩ gwa kũheo kwega. Nĩ wega mũno kũrĩ Roto Ngai aromũteithia na amũtongoragie. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ makũreheire Matuu Masinga Meadows Phase 3 ĩrĩa ĩrĩ 10 minutes drive only kuma Matuu town. 50 by 100 hena cia 100,000 na cia 150,000 ũkaruta deposit ya 50,000 balance ũkaheo mĩeri 6. Mũgũnda ũyũ nĩ mũirigĩre wĩna maĩ na thitima nĩ ritho-inĩ ũrũ kuma Masinga County Offices, Masinga Technical College, Masinga Boys and Girls Secondary School, Masinga Sky Lodge Hotel. Site visits ni Wednesdays na Saturdays kwanjia thaa 2 cia rũcinĩ hatarĩ marĩhi. Tũcerere Ruiru Town, Doctors Plaza ngoroba ya kerĩ kana wabici itũ njerũ Thika Town, Maisha Heights ngoroba ya gatatũ. Namba citũ cia thimũ nĩ 4 5 4 4 3 3. Farmhold Limited. On. So it's just the two of us. Can't beat this. Beat this. Oh, hey. You can't beat the Champions League, Europa League, La Liga, Serie A, and the Premier League. All 380 matches of it with its own dedicated Super Sport channel. HD decoder, dish kit, and 1 month of DSTV access for only 2,999 Kenyan shilling. Ĩ hihi no wende mwana waku ongere ũgĩ mathomo-inĩ ma mathabu? Supply this water to 2 villages, Village A and of course Village B. We take the amount of water that is going to Village A and the amount of water that is going to village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumamothi cianda thaa 3 cia rũcinĩ. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building your child's future. Thengio muno makiria ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ. Nĩ kũinĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria twikere rĩa mũthia nĩgetha nengererie nonsis yakorwo agĩtũtongoria ũhoro wĩgiĩ mwĩbaritĩre na DJ Springs, tũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa maũndũ magĩikarĩte mwena ũcio wa mũtukanĩrie. Haha ngwĩraga nĩ kũrũthĩa kũrũthĩa ũguo, ambĩrĩria kuohora ndigio kĩratũ, wĩbange nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ Friday ĩrĩa ngwĩraga tũkoragwo tũkĩbarĩta. Na ngũmenyithie ndagĩka rĩu 2 ciũkĩte nĩ mũhotani tũretha wa ciringi 150,000 thimũ-inĩ yaku na ihenya. M-Pesa paybill number wĩkĩre na 771 6393, 771 6393, account name wandĩke kiugo pata, ũtũme ciringi 100 tu, nĩ ũkwĩhotanĩra 150,000 ndagĩka nini mũno ciũkĩte, ndagĩka ta 2 3 ũguo. Nengerane mbeca ona ti ta 3 nĩ ta 1, nĩ tondũ ngwenda wamba gũkũririkania ciĩgiĩ Ginland Housing Development Company Limited, arĩa makũreheire project njega mũno makĩria na njerũ kũrĩa mwena wa Juja Farm. Broti ici marakwenderia na thogora wa ciringi 650,000, nĩ broti cia 50 by 100. Nĩ manyitanĩte na bengi ya Equity gũkorwo magĩkũhe mũtaratara mwega ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrĩha mbeca icio, ũrĩa atĩ no ũrĩhe nginya ciringi 15,000 oro mweri. Na hĩndĩ ĩyo ũreka ũguo rĩ, nĩ ũranengerio nginya kanya ga gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkũria project kana gũkũria broti ĩno kana mũgũnda ũyũ o ũrĩa ũgũkorwo ũkĩenda. Marakwenderia na njĩra hũthũ 15,000 o mweri angĩkorwo ndũrĩ na mbeca ici cash. Broti ici kũndũ gũkũrĩte kwĩna maĩ na thitima, mathukuru ũndũ ũmwe na bara nĩ ithiĩte na mbere na gũkũra. Kwaranĩria nao kĩbuku broti yaku, aranĩria nao kũhĩtũkĩra 0781 90 00, 0742 1 ũthiĩ wabici ciao kũrĩa Gĩthũri kĩa 44 harĩ igũrũ wa Lexo petrol station kana Victory Plaza, fourth floor, room number 4, with Ginland Housing Development Company Limited, where plot are affordable. 50 harĩa M-Pesa pay bill namba ya Jo namba yake karigia 2 kwero atĩa? Barũa. Okay, nĩ ũreciria ngakũĩka wĩra kana nĩkĩ ndĩrona? Ĩĩ, tũhang'ire mũno mũno atĩ ũmũthĩ na nĩ njikangĩtie we. Ĩĩ. Ndĩrerwo atĩ nĩwe wahotana 150,000 rũcinĩ nĩ cia Ciakwa ũranjĩra cia rũni kana nĩ ĩhĩ yo icio kũgeragia gwa pata rĩ? Ĩĩ. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩatana ũmũthĩ. Ah, nĩ ũguo. Ah, rĩu ndekĩrũga mũkurio mwana ũrĩa ũngĩ. Ĩ, ũmũthĩ. Kaĩ nguoya icembe rĩngĩ? Ndũ aca. Ah, rĩu ngambĩrĩria biacara. Ũgwĩka atĩa hihi? Nĩ ta gũka meciria-inĩ. Kĩrĩa gwĩka gũkũ gwitũ mũno rĩ, nĩtũrĩithagia ng'ombe iria. Ngũgũra kĩga kĩega kĩega. Ĩĩ, kũhe karia. Na rũge icembe. Ĩĩ, tiguo. Haiya, atĩrĩrĩ, ũguo andũ nĩ marĩaga. Wakĩrĩa. Haiya, nĩũratara itherũ. Ũmũthĩ nĩ ciaku, ndakwĩra mũrĩithi. Ũmũthĩ nĩ ciakwa. Ũguo niĩ mbere. Thengiũ. Ithanĩria Nyĩrĩ. Ĩĩ, na andũ mathake, andũ mathake pata. Ĩĩ, thank you. Kwĩna mbeca. Yes. Thank you sana. Thank you very much. Asante sana. Ũcio nĩ mũrĩithi na wa Nyĩrĩ, nĩwe hotanĩra 150,000. Rorie kana nĩ iyagwo, we ageragia tarĩ o kũbahata ona ageria mũnyaka waku nonsizi ena 300,000 nĩ egũkũnengereria. Rĩrĩa tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria, twĩna engineer kuma kũrĩa mwena wa Kandara, engineer Mwaura, na twĩna wa Kape Junior kuma mwena wa Juja. Tũrathiĩ na mbere na gũcira ũhoro wĩgiĩ rũciũ rwitũ. Rũikarĩte atĩa? Na tondũ ndirĩ na mahinda maingĩ, ndĩrenda tũkorwo tũkĩoya ndagĩka cigana ũna nĩgetha tũkorwo rĩngĩ tũkiuga ũhoro na engineer. Ndiũĩ andũ a Kandara nĩkĩĩ kĩerũ ũngĩmarehera ũrona matarĩ mareherwo, tondũ ũkoraga rĩngĩ mũndũ aroiga harĩa hatekĩtwo ũguo, okorwo nĩ DF rĩu nĩ ngũcigaya wega, rĩu okorwo nĩ mawĩra gũtirĩ na ndũratwĩra tũkuona mawĩra toguo Akapenjo nĩ aroiga. Kĩrĩa tũtirerirwo wega kĩndũ kĩngĩoneka na maitho. Niĩ nĩ ngoretwo ndĩ na manifesto yakwa ya Kandara, tondũ nĩ ndekire ndĩrathiũrũrũkia menya maũndũ marĩa andũ a Kandara nĩ marĩkũ. Andũ ethĩ na atumia kĩrĩa twĩtaga empowerment, nyende kũmagweta ndĩmetere ndĩmere atĩrĩrĩ, kana wĩna wĩ keohetwo mbeca ici cia Uwezo na ici cia Youth Fund rĩ, no citeithie mũno na njĩra nene na gwĩciria ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩ tũngĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ infrastructure kana maũndũ marĩa magetha na maũndũ megega. Niĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie kwĩna Kandara, kwĩna bara cia gwĩkĩrwo rami kuma Kahainĩ gũka Kaburugĩ gũthiĩ Mũgeca, Kĩranga, Mũrũka na gũka kumĩra nĩ ya gwĩkĩra rami. Nĩ ngoragwo njũĩ ũguo bara ĩno ya kuma handũ hetagwo Caragũ ũgereire handũ hetagwo Gathũgũ, ũthiĩ ũkagera kũndũ gwĩtagwo Kĩrigũ Gĩtare, ona ĩyo nĩ ya gwĩkĩrwo rami thumu. Kuma Kagumo Manjũ handũ hetagwo Mũtoyo nĩ bara rami. Ona haha Nguthũrũ he bara twereirwo ĩtagwo Bildad Kagia kwanĩire ta tũtarameka wega, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩtwarithia thibitarĩ ĩyo, kana nĩ county government kana nĩ thirikari ya national. Ĩyo nĩ ũndũ ũngĩrora mũno na thibitarĩ njega. Ta rĩu aronire Kĩgumo nĩ maranjĩrĩirie gwaka thibitarĩ, ona Mũtahi wa Kagwe nĩ erĩgĩte arĩ kũu CS. Infrastructure nĩ ũhoro wa thibitarĩ, ũhoro wĩgiĩ barabara icio ndagweta, ũhoro wa kuongerera thogora thĩinĩ wa ũrĩmi witũ, ũguo ndagweta ũhoro wĩgiĩ matunda, ũhoro wĩgiĩ avocado, kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ agribusiness. No tuongerere thogora maũndũ maitũ thĩinĩ wa ũrĩmi witũ na tũthiĩ na mbere handũ Na ũrĩmi hanene. Ũratuĩka nĩ ũrathũkio mũno nĩ Ĩĩ, twethe njĩra ĩrĩa tũngĩhota atĩ ũrĩa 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 ũra ũrĩmi ũrĩa ũra kahũa cai, andũ aitũ mateithĩke tondũ andũ twetĩtwo G kana etĩtwo alliance. Gĩthomo tondũ we wĩ witũ twĩ ci ndũrĩrĩ iria ingĩ ciĩyũkĩrĩirie nĩ gĩkoragwo nĩguo kũhana tondũ ta kanda thomwo mũno na kwĩna arutwo aingĩ mũno marathoma na marathoma wega. Nĩ handũ gũkĩhana andũ maraga bata wa gĩthomo na ona tũgũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ wĩra na atĩa. Koguo kũnyitĩrĩra arutwo gĩthomo Kandara na wa mũthia nĩ maĩ. Niĩ ngoragwo njĩtĩkĩte mũciĩ wothe no nginya ũkorwo no ũkorwo wĩna maĩ, tondũ mũndũ arahe ĩra maĩ ma Nairobi. Koguo mau nĩmo meciria makwa kũrĩ andũ a Kandara mau ndagweta ũhoro wĩgiĩ marĩa nyonete no tũteithie andũ a Kandara mũno Rĩrĩa na gũka- tũnyitanĩire maũndũ-inĩ maingĩ rĩrĩa ũhoro rĩngĩ wa ũthii wa tũkuona na mbere. kanya nĩ tũkwaria mũno ũhoro wĩgiĩ maĩ, nĩ tondũ naniĩ nĩ nyendaga kũmenya makĩria, tondũ nĩ ithuĩ kuona tũrĩma namo Juja. Tondũ wakĩrĩ kuo. Ĩĩ, niĩ nĩ gũtindĩka na ngakena mũno tondũ mĩaka ĩna ĩtano twatũire twĩ namba ĩmwe CDF in Mount Kenya. Ndikĩũĩ mwaka ũyũ no tũrakĩgeretie onokorwo ti niĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ ndĩrakĩgire kĩndũ 65 kana handũ, no nĩ megũkĩ improve, ndigũkĩmoria, no nĩ njũĩ 2022 ndamera no ngamĩcokia harĩa harĩa yarĩ namba-inĩ ĩmwe. Niĩ njuge ũyũ ũhoro wa andũ a Juja, andũ a Juja ndĩmoĩ style itũ ya ũtongoria wa Juja ĩkoragwo ya gũthikĩrĩria mũingĩ. Ithuĩ tũtikaraga thĩ tũgecorera manifesto, no nĩ tũikaragia nĩ tũikaranagia thĩ na andũ a itũra, o itũra rĩgatwĩra ũrĩa rĩkwenda na ũrĩa rĩkwenda gwakwo na ũrĩa rĩkwenda gwĩke atĩa ũthii wa na mbere. Njokerie mũgathe witũ President Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho, tondũ Juja thĩna wa maĩ nĩ ũgũthira. Nĩ tũrarĩ Karemeno na Presidential Delivery Unit na tũrona progress, maĩ makinyĩte Nembo. Ithuĩ maĩ maitũ tũrĩnyua gravity, twĩna dam itũ, tũtiamĩrĩire ta Kimwarer na tĩna arĩa makĩrĩire ĩyo itũ, mbeca cirĩ oha na nĩ yũkĩte mũno ĩ handũ hegwĩtwo Nembu ĩkĩrĩre ng'enda, na maĩ mau megũkorwo me very cheap ona gũkĩra maya tũkĩhũthagĩra ma Ruji Wasco. No njuge na nĩ ngũsisitiza, thĩna ũrĩa mũnene tũkoretwo naguo wa andũ a Juja nĩ thĩna wa mĩgũnda na mabara, na nĩ njũĩ bara iria twagĩtigire twatindĩka cia Juja Farm na kũrĩa kũngĩ na Bob Harris no iragĩka atĩa, no iragĩthiĩ na mbere wega, no tũrarĩ na andũ a PDU kuo na mĩcitũ nĩ ira progress wega. Na nĩho ngũnyita engineer guoko njuge atĩrĩrĩ, o ũrĩa augire gũikarania wega na thirikari kaĩ no wega ĩ, tondũ maũndũ maya mothe tũtingĩreka atĩa, tũtingĩramona. Andũ a Juja nĩ moĩ kũrĩa guothe nginya flyover gwĩkĩrĩtwo exits na nĩ andũ a Kenha manegena na ithuĩ twakĩroka harĩa State House gate-inĩ, na ndikũnoga gũteithia andũ a Juja, na no ngũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari nĩguo kĩrĩa gĩtigarĩte na kĩrĩa twarĩ na nakĩo agenda-inĩ gĩhote gwĩka atĩa. Na njoke oho he mũgae, tondũ nĩ ndaugĩte thirikari ĩno ĩgwĩtwo ya Uhuru Muigai wa Kenyatta through the Ministry of Internal nĩ mateithĩtie yuthi mũno. Thigari nĩ iroya, nĩ ira promote nginya andũ ethĩ. Ta rĩu twĩna OCS wa wĩteithia is 32 years na nĩ OCS mũgima, na agakena mũno tondũ recently nĩ tũroirwo madio kuma Juja 7 maragĩtwo ACC, na nĩ ũyũ we tene ona cibũ angĩoirwo itũra rĩanyu ĩĩ nĩ mwaiguĩkaga nĩ ng'ania wa cibũ, nĩ wakape wa cibũ. Rĩu twĩna madio aigana 7. Rĩu thirikari nĩyo ĩngĩthiĩ na mbere na gũtũ embrace twĩ youth, and the youngest is 22 years, fresh from university, na nĩ DO mũgima na nĩ wa hau itũra rĩakwa. Rĩu ũgakora there is a lot of empowerment. Njĩre andũ a Juja mũgathe ũmũthĩ erũirwo na nĩ njũĩ harĩa ekũhurũka, no ngũthiĩ na mbere na gũikia mateta ma andũ a Juja na tũhakikishe atĩ harĩa Juja yagĩrĩirwo gũkorwo nĩho ĩrĩ. Ndamĩire niĩ ndinauma obici, ndoire ka vacation kidogo, nyambe hurũke kidogo ngĩmatetagĩra ndĩ mwena ũyũ ũngĩ, no 22 August tũtikĩũĩ ũrĩa tũgagĩka ĩni. Thengiũ mũno makĩria, ndacokia ngatho tondũ tũkĩingĩrĩra makũmbĩ-inĩ no Thank you. Good morning my nĩ twĩ kiuga cira. Me me mo then Mwangi wa Waibaki kũrĩa mwena wa Aberdare sub Kirige makĩria Sam Nicholas wĩ kũrĩa Bible na Mwangi Karanga kina Ngobunya makĩria ndigĩhota ndũmĩrĩri ciothe na nake DJ Springs no ti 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 tu na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ODJ kana thĩinĩ wa nake non season wa ũyũ aranjĩra rĩu ciganagĩra nĩ kwehanĩrĩra no agĩũka rĩ aroka na gũthiĩ ndĩragĩthiĩ na ndigĩthiĩte kũndũ tondũ no tũrĩrũthĩra thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number harĩa ha 77163, account nĩ marege kiugo pata, ũtũme 100 nĩ ũkwĩhotanĩra 150,000.